Ici nĩ indo ciayitwo kuma mĩciĩ ya andũ, matuka, makanitha na ona mathukuru gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũnene wa borithi kaunti ya Nyeri Adiel Nyange akiuga atĩ mĩkora ĩyo ĩrarĩ na rũrenda rũrakĩranĩtie kaunti ithatũ, Nyeri, Kiambu na Nairobi. Followed them to where they go and find these places. A place called Wetaithie within Kiambu County. We also followed them up to Kayole and Umonja, and we are arresting those criminals from those hideouts. Thutha wa Ekuirwo acio gũikio ngono, mabithaa a borithi marauga atĩ uici nĩ ũgũthiĩ thĩ na njĩra nene. We have destabilized them because you find the five were the mastermind. Amwe arĩa monete indo ciao iria ciayitwo makaraha wĩrutĩri wa mabithaa acio a borithi na kuga uici mũno wa nduthi nĩ ũkoretwo ũrĩ mũingĩ mũno. Cia Karatina na nĩ kuo teithio nĩ ndoneire na kibikibi yakwa ndame na ndamacokeria ngatho mũno. Kũringana rĩu noguo kũrĩ acio no ithuĩ tũkĩona ũrĩa kũrĩ acio no maiyaga kibikibi. Nyange oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ekinaĩ akiuga nĩ megũtacũkirio makinya marũmu ma watho na ihenya. Leap where you sold, and if you not be lucky to go to prison, then it is likely for you to shake hands with the Creator. I want you to know that. Na thutha wa mabithaa a borithi kũnyita ekinaĩ acio na kuona indo icio, marauga atĩ nĩ maretĩkia rĩu aikari a Karatina na kaunti ya Nyeri no mahote gũikara na thayũ, kuona gĩkundi gĩkĩ rĩu nĩ kĩnine hinya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.